wetagwo mayai asanti sana nĩnjĩ njĩkĩria rwĩmbo gatene rakiamba gũkiumagara oro hanini nĩgetha njoke ndĩgĩcokie nĩgetha tũkĩaranĩrie arĩ ndoka andũ nĩmacie video ĩno nĩ ndoka nĩgetha twarie marĩa tũĩ na marĩa tũgũithĩria gĩtũmi twaragia ndeto ciĩgiĩ rũrĩrĩ icio nĩcio tũĩ mũno na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio niĩ njĩtagwo Ngetĩka mũthamaki Togno kana TT mũcera wa mbarĩ ya Mwenda na Hamarika merĩ mokũri wa thĩ ndĩ Maina mũkũrũ warĩ ngotho mbere ya ituĩka na ndĩ Gĩthũmba na Gĩkũyũ-inĩ tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro ithũmba ciarĩ itonga mĩtang'ing'a itang'a iting'ũ mĩthendo na kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke nyanete mbũthũ ngona njegere o hamwe na rũkũre na ndĩ mũihwa na mbũi a mbarĩ ya Gĩcerũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na nĩ ndoka mũthenya wa ũmũthĩ getha tũrĩkie ciũria tũtanathoma mũthenya wa ira ndĩna ciũria ciĩ haha cirorangĩtio we cigana ũna na ndĩreciria tũcirangĩre na njĩra njega nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega na njĩra igwete J wa Garenda kuna mwena Franco Kizo Esther Waithera Ani wa Maina Royce Kariuki Gogi akajana thayo TT Eunice Wamboi Peter Kim akajana thayo Muthamaki Jeremia watu wote wa Nakuru Kim Kumadonyo Thomas Mwangi Kiama Kilitwaga Kiesta Deri Shiko Mamake Joerin Chauzi Gogi Teresia Mwangi wamaitu wethayo muthamaki wega umaga na muciĩ kĩrĩra kĩrũme nyambo arĩgacokia ngatho mũno wamaitu were twaciaranĩirwo na nĩ thayũ mũno maũndũ no mekwagĩra na nĩ gũkwagĩrĩra tondũ mwene nyage hamwe na ithuĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthũka mwaro wa maitu ngĩcemania na Wanjũgũ nake mũngeithĩrie mũno arĩ kũu mwena wa Arizona mwena wa America Caroline Nyambura thayũ muthamaki mwerũ wa Njenga ona wenda kuona gĩtonga wakĩo iyo mũithe Kahuno tũkonana Saturday ngakorwo Nyahururu no Sunday mweri 12 ngakorwo Nyahururu Sunday mweri 12 ngakorwo Nyahururu na nĩ thayũ thiũ karĩ meire Esther Deri Kagiri Simon akaja karibu sana muthamaki Samuel Thuo nĩ thayũ muthamaki ũyũ nĩ Thuo mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ na wari karĩa Maina ũrĩa mũkũrũ wekagĩra ngotho mbere ya ituĩka na ndĩ thayũ wanyua ndendera na icio kimi kabũrũ-inĩ gatumu karĩngiria na gĩcoco kĩrĩ o wĩra wakĩo yona kamũce toga kĩrĩ wĩra wako Franco Kizo muthamaki Soromai nĩ kuga atĩ ona kĩhĩa mwene nĩ otaga mũndũ agũteithio mũikĩrie kĩndũ sawa Soro nĩ wekagĩrwo maĩ nĩgetha ũgambe wega Benson Mwangi nĩ thayũ muthamaki ndĩraturwo nĩ ndira cia magũrũ gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ ũngĩgaturwo nĩ ndira cia kũgũrũ cio ciĩtagwo tũtende nĩ mwathamirie mũhaka ũngĩgaturwo nĩ ndira kana tũtende kana nginyo kana nginyangi kũrĩa magũrũ-inĩ ũngĩkahĩtio turwo ũmenye wĩna mbara ya gũthamia itoka cia mũgũnda either korwo mũhatĩkĩte mũndũ kana mũthamĩtie rũĩ iyo nĩyo mbara to nginya korwo arĩ we direct mũndũ ũretwo Benson Mwangi no ko nĩ guka ũrĩa ũtuĩtwo rĩtwa rĩu rĩrĩa athamirie itoka na tondũ ndakĩrĩ ho we nĩwe ũrahũrwo handũ-inĩ hake mbara ya itoka nĩ weyo ĩturithagia mũndũ tũtende na nginyĩro na tũkere na nĩ thayũ Franco Kizo nĩ ngatho Cikwa Njeri ona njĩra ngoragũrĩre ũmũthĩ ũraira ngoro nĩkĩ na kũigua gũtahĩka Richi Tony ngogoyo nĩ tate kĩrorũma nyambo muthamaki anga nĩ ngwarĩra andũ nĩ ngwarĩra andũ ũcio nĩ Franco Kizo Cikwa Njeri thayũ titindagũrĩra today please ikia message ĩrĩa gũikia nĩyo ngũkũragũra nayo nĩ njĩraga andũ nĩ ũndũ wa gũsupport tabarĩra ĩno mũndũ atũmĩre namba ya M-Pesa ũngĩtũmĩra namba ĩyo hatirĩ ũndũ ũtanganja the same message nĩyo gũkũragũra tondũ gũtirĩ accident kana coincident kana incident Gĩkũyũ-inĩ ĩyo nĩyo ĩna ndũmĩrĩri yaku ya marĩa ũragerera kwa mahinda-inĩ maya na mũthĩ ngenete mũno tondũ therete ta ira na nĩ ngatho Cikwa Njeri mũndũ wa Ngai ngogoyo nĩ biũ TT kĩrorũma nyambo J Shutterboy nĩ tũrakerũra kana Kenneth Gatonye Emma Peter Gigi thayũ muthamaki nĩ Agnes Kamau ndagũrĩra gĩtũmi gĩa kwaga mwana ũngĩthengia wa gũthiĩ
wa guthii thibitari uhoro wa kwaga mwana ni ndiracokia kiuria kiu umuthi mundu gwitwo Peter mundu gwitwo Agnes Kamau Joy Kirimi ni ngatho agiwa Karo ni ndoka guthoma titi niwe kawega ni guka wa matha Peter Muteru ngethaniria na Ikuru City ukanjira thayo umuthi ni thikiriirie kirira kia hwaii na ndiroi uhoro wa mukawa na ni urangirire wega na ni thayo tondu ndirari mitambo-ini asanti Anthony Smathi thayo muthamaki mwene nyaga kurathime Gikonyo muciria korwo kuria Kamune na kama zalia kanjira ati getting you around and kiria tuko na wewe hadi tamati asanti Gikonyo muciria ndekaga message nyingi imwe tu ni njiganu Gikonyo aya diva mwithaga thayo giceri no tuhutirie cia gukura ngundu na kuhura itoka tatha kiu ni kirira turi aririria ni ndirabanga gucokera iria ciothe ndaheanite tukwina andu maraingirire eru na Facebook ni yaki YouTube ni yahingirwo ni thirikari enore okay gukura ngundu na kuhura itoka na tatha kiu ni kirira ndiri muhe ni maundu na mariko magithie wega mere size kajani dokara asiente fari wedani na urumwe thayo muthamaki it's a blessing to have you in this dispensation of time asanti anu wa maina South Africa well tuned karibu hawa gethiria muciringo gimwithaga Gikuyu wa na mundu witagwo Jerika Sangwe kuria Jozi muciringo gimwithaga koragwo Lesotho Gikuyu wa muriukia kaja thayo muthamaki titi kifuika ane guku mbukindori twina kiuria jorie oria aya thuo karemeire agekira namba yakwa ya M-Pesa na ndame pin aya thuo wanyaga akanja ni thayo muthamaki Nyahururu no thayo Nyahururu ndiroka mweri 12 Nyahururu ngakorwo Nyahururu mweri 12 na ndĩreciria kũrara kwanyu Nyahururu muthamaki ni aroka kwanyu ni aharĩrĩrio tondũ muthamaki ni aroka kuheana kirira nyaroka kuhe athuri kirira kia ndidia tutindanie turungane icuri twaturane mitwe turi nyama ya rurimi na tukorwo tukirangira kirira giki kia maithe maitu na ni thayo muno koguo ngwihoka ni munjetereire Nyahururu ni munjetereire tondu muthamaki ni aroka na muthamaki oka no nginya maundu mothe makiagirire na no nginya gugithie wega na thuo wanyaga data ndwirigite guikia kore twikaga Diana wabo igige tuned in Susan Kariuki kwa Diana limuona na mathaga ni hega muno mundu gwitwo Susan Kariuki thayo muthamaki Gilbert Warui Ginyo tutende na tukere hiyo ni kari ni thayo aya ra ansiet fari kajira Gikuyu kiri sama muthamaki we love your work na nikacokia ngatho ngaiga mwene nyaga aronekana ni njagwo ho tondu ni ndeice mbere yake ria wira ni no kuheana ndaheanirwo ni mwene nyaga na kindua muthamaki na kindua mwaniriri ohoro uyu mwega nigetha maundu mothe magirire namba yakwa ya M-Pesa mundu rotamiui ni 0722 145 161 namba yakwa ya M-Pesa ni 0722 145 161 na guthoma Patrick N Kago and thayo Kago ni awa na namba yakwa ya WhatsApp ni 0777 145 161 ugiandika message namba-ini ingi ndinginyira okonyera namba iyo inginyire okonyera ndumiriri yaku inginyire andika kugerera 0777 145 161 iyo niyo namba ya WhatsApp na kuri andu matumaga mbeca hau na ona matuma no ikinyaga ni namba ya Telecom na no ikinyaga na ni thayo Bernard Jenga ngwiraga onekehia mwene ni otaga mwakena mugaikia kindu ona ndiga gicokia ngatho onekehia mwene nekaga atia onekehia mwene ni otaga Bena wazima theni listening here to Wesambu Primary together with my lovely wife Tiriza ani thayo Bena wazima Bena Dijega mutumia ngura ritwa ria Gikuyu aya Gilbert Warui thayo muthamaki endelea guthamaka asanti muru wa kanywa kanjirekira namba ya M-Pesa iyo ndagweta aya mundu witagwo anekaja thayo TT anu wa maina kurota na ngwaci ire urire ni kuga atia kogurirwo bururi ungi
ni uri ni uru wi Mugikuyu nitwarĩtie ũhoro wa kũhika kũngĩ ani tũkwaria kĩrĩra kĩu ũmũthĩ kwanja kĩu nĩkĩo tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ kĩa Mugikuyu kũhika kũngĩ Mugikuyu kũhikio nĩ ndũrĩrĩ. By the way ũmũthĩ nĩ makire mũno njemanĩtie na ibuku rĩa Mugikuyu ndagũra nigetha thome nigetha nyimbaimbie kĩrĩra gĩakwa makire mũno ukara hau thĩinĩ handĩkĩtwo hamwe na atonyi arĩa mandeithĩtie kwandĩka ibuku rĩrĩ nĩ togino ndariu atĩrĩrĩ kandĩ ũteithio kwĩ rũrĩrĩ oi ndanyiha mũno ndaiga Mwene Nyaga arwambarara na niĩ nyihage. Aya mũndũ ũgwĩtwo Kerry Gamsach nĩ iritũ Kerry Gamsach nĩ kĩ haha heka na nyondo ĩmwe yatiura ndĩkĩ imeuma kwa nini na thiũrũra na mũtwara kũnyitĩra haha nĩkĩ kĩũru ndũngore keheri twarie ngũrangĩre atĩ waheo kĩheo nĩ Mwene Nyaga kĩrutithie wĩra mwana witũ nĩ thayũ gĩkĩ ti gĩakwa gĩkĩ nĩ kĩa Mwene Nyaga gĩkĩ ti gĩakwa na niĩ ndinambia ira ndambirie ndĩ kahĩĩ kanini mũno ndambirie ndĩ kahĩĩ ka mĩaka 7 nĩguo ndambirie kũhe andũ ndũmĩrĩri nĩndacemanagia na mũndũ na ngamwĩra gĩkĩ ndaciarirwo nakĩo koguo na tiũgo nĩ kĩheo kĩa Mwene Nyaga ti atĩ tondũ ndĩ mũkunũre mũndũ mũgonie na ndĩ mũgongoni na ndĩ mũtonyi na mũtaũri wa iroto na kĩoni wa rũrĩrĩ ti tondũ atĩ tondũ ndakunũrĩirwo ũgo wakwa no ndaciarĩtwo nakĩo tondũ ona awa ũrĩa kagũna nĩ ngomi arĩ kĩoni wa rũrĩrĩ nowe akĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kanitha arĩ ndungata ndĩkĩo nani thambĩtie na kanitha tondũ ndeciragia kũu nĩkuo ndetĩtwo ngĩkora ti kuo ndeteirwo rũrĩrĩ rũrũ na ũndũ ũrĩa wamakirie niĩ rĩrĩa ona rĩrĩ ndĩrarĩ Mombatha na rĩrĩ ndĩrarĩ Maralal nĩ atĩ ndiĩteirwo Gĩkũyũ tu ndaragũrĩire nginya Turũkana na Thamburu na Thweri tondũ niĩ na nginya Gĩthii na Mbaruya tondũ niĩ ndiĩteirwo Gĩkũyũ tu niĩ njĩtĩirwo rũrĩrĩ rũgima nĩ Mwene Nyaga. Koguo we wahũthia nĩ thĩna waku ona Kĩnyanjui wa mũgathigia mũrũ wakwa kũrĩa Eldoret ya Mũmbi na ũgeithĩrie maitũ Mũgacikũ na Ng'ang'a Mũcera na acio angĩ na Ngũgĩ onake nĩoĩ ananjĩtĩra andũ matarĩ Agĩkũyũ na ngamaragũra na makahona makahona tondũ kĩheo gĩkĩ ti gĩakwa nĩ kĩa Mwene Nyaga na niĩ ndihetwo kĩng'une aca na ndihetwo ndĩhũre gĩthũri atĩ nĩ niĩ njũĩ na ndihetwo ndĩtĩe nakĩo hetwo ndeithie rũrĩrĩ ndĩmarigicũre na ndĩmogothore kũrĩa guothe mogothanĩtio nĩgetha mũtũrĩre ũnyoroke na ingĩgakwĩra ũndũ ndũkanaũhũthie tondũ ũngĩkaũhũthia nĩ ũkarĩra tondũ Mwene Nyaga andekirie thĩ ĩno ndeithie rũrĩrĩ kwĩ rwĩmbo mũtigairĩ Kamaru oinire ndatũraga rũru Ngai akĩnjĩra nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ tigana na mahiũ ũrĩithia andũ aya wakũra ndakanoige ndiareketie mũndũ. Koguo niĩ ngĩrekio nĩ Mwene Nyaga andekirie nĩgetha nduĩke ũteithio kũrĩ rũrĩrĩ ndeithie rũrĩrĩ rũgunĩke rũteithĩke at least kana tũtigĩrĩre nĩ twahonokia arĩa hogomete arĩa rwahĩngĩcanire rwa Mondo na rwa Gĩthii wa nyũmba na wa Ikũmbĩ ũkĩhĩngĩcana mũririkane ona ĩtarĩ ndũrũme nĩyakagio mwaki na nyũmba tirĩmanagĩra na nĩ thayũ. Baba Ndeno Jemo Mũtang'ing'a wĩ thayũ no njetereire macokio wũi ngũhoya ũkirĩrĩria kũrĩ andũ a WhatsApp nĩngoretwo na magongona maingĩ mũno nĩkĩo ndĩraremwo nĩ gũcokia ndũmĩrĩri ona to mũthĩ ndatinda busy mũno ndingĩhotire gũcokia no rũciũ twakinyanĩirio nĩ Mwene Nyaga nĩngoya ndagĩka cigana ũna gatagatĩ ga thaa 3 na thaa 5 rũciũ ngakorwo ngĩoya thimũ na ngakorwo ngĩcokia ndũmĩrĩri icio ciothe cia WhatsApp. Ndakwĩria ũngĩenda njokie ndũmĩrĩri yaku na ihenya mĩkĩre nongorio no mĩkĩre star na hash ũkĩambia ĩrĩa agent ona ũmĩkĩre na ngĩũka kũmĩhutia njĩrwo ti agent ndigane nayo thiĩ ĩrĩa ĩngĩ agent. Thiĩ ũkarĩmĩire gĩkĩra namba yakwa ya WhatsApp 0777 145161 thuo wa Njorwa Kanjĩra ũcio Mũcera
Maseda Dizla vakajira titi twithayo ndithayo wagitambuka ngugi akanjira ni thayo titi ni mwithaga wa UK ikirira kiamba kino nyende giki gitiheanagwo tuhu ona ni ndingikuhe tuhu ndiaheirwo tuhu giki no nginya komere ndara we wibange uthikirie cia ngoima ndi ngoima njigue wega nguhekirira wikie cia ndathimi muratina mutungi mugima nyanja ngima na ngoima nguhekirira kiambaki agetiubuka nikima nioro korani na corona ta witheme tonda miona panda matua kwene nyagaro kurangira kinajua mbogo thayo wa tune from ya mombi seno murio wakwa thuo wa njoro ucio mucera wa bari ya mbokira ite mitambo-ini biu ni thayo gikuyu asanti Paul Nyoike thayo titi kumia gathu kumia gathundo itina Paul Nyoike ndio kuhera muingi-ini hau mete thundo na hau jikariro kiuri kuhera ha muingi-ini tondu wino nduracukirwo riri na ngora keheri ngwire iki ndio kwirira muingi-ini hapana hii sitakwambia hapa na to jikariro ono ngegia thundo kiega gyo ciari wina cira na kiu ndio gutaurira haha ngora keheri muru wa kanyua muthamaki njitira mbugu aya niki wahia haha aya Johnny Bogwa haro titi ne Bogwa kuma Eldoret Rangas but for now the E10 eregeo Marakwet County tuned gailania ko E10 muno aya Mary Daddy's Love titi ndiraro tire baba kuite ngona andu maihurite mucie na ithanduku riake rija no bicere rari ithanduku-ini ndina ngenia no ndathie gucenjia ndironire baba anyumite thutha one bica iria ndirenda gucenjia na niho aiti tene ndi mutukanire ndeithia mwaga gutengera Mary Daddy's Love emuko muthika ndamatua ngora keheri kirega ta kihapenaga thiini wa physical realm kiamba ku happen thiini wa kiamba gitaraba ku manifest thiini wa physical realm kana thino turi kiamba kuhanika thi ya ngomi-ini yothe iyo ya iroto na we muraguri wa iroto na ni witho wa matu muno na rimwe no wonaga utheri ugatuga guturithia nginya maitho na rimwe no ukire na matongo guku maitho ni maria wonetio thio ya ngomi utuku ucio utuku wa ngiria ndio ya huho njeke ngora keheri tuhonokie tweherie ikuo iki gikwanyu Jojo Robert withayo mucera wa nyumba itu wa bari ya mwenda ndi thayo Jojo witu nie ndi muhoro ndiraguthikiriria kirira turi na mutumia wakwa mwe takara witago wa boina ni thayo etago wa boita wa boi wakwa aya agwa kiri thayo Magirijes ni murata wakwa thayo muthamaki Nicotine asanti Magirijes ndiroka Nairobi Saturday kana Sunday ani wa maina ndikoraga ngira mundu maundu make no nie ndina thina ndimenyaga ingika mundu mugonde thondekaga nie no nie ndithondekaga nie njui ago eri tu thini wa history yago njui ago eri tu mahota gwithondeka wa mbere ni mumbui wa bari ya igi uthuri hete gitio muno mumbui wa bari ya igi ahikitie mucera witu ageithike muno mumbui wa bari ya igi ni ethondekaga na mucera wa bari ya mwenda nie na macua ndio yungi haya ani wa maina yogigia fararara ciega icio araige ndigocokia muingi-ini tamba njira ni uraira ngoro niki Waru wa Njenga thayo muthamaki nigukena ni gucokereria unduire witu asanti mukera munjiru thayo muthamaki Rongai tuned Esther Deli thayo muthamaki MK Smart kanya thayo muthamaki Wanjiru wa Jimmy thayo muthamaki muru wa Kanyua muthamaki Prince Gitira Mbugu aya tathikiriria inde mwire kwina mubango wiho na mubango uyu ni andu marabangire thinie ndirabangire
na maroiga atiriri andu aya ati tucemania andu aya othe mabani makwa nio maroigire tucemanie redia kibuci ni ngatho ni guka Benson Mwangi ni thayo titi mumbi wakwa Tingo iri wacege turathumbũrana muno nake no ni kung'athia ndamwira undu gitumi niki weta wiyuri urangatherio niki ngora keheri tuthondeke mucii he mundu twathorekeire mucii wi America na mucii ucio kirugama na muthuri ucio agaithike muno ngumwita ritwa rimwe tu Peter ndikumwita ria Gikuyu mutikamumenye tondu nie tingwikira igongona njoke njuka gutitha ngikwanirira uguo tiguo nyonetio ni mwene nyaga koguo muthuri koguo mundu gwitwo Benson Mwangi ngora keheri tuthondeke mucii urungare kiarie thu thayo gitungati ndagurira cioho ici ndirona mbere yakwa na ni thayo ona ti kimwe wina cioho 8 wina cioho 8 na muthaithanirire Kiambu andamwira ringi muthaithanirire Kiambu ndamwira ria keri ndikaria ringi cia Kiambu no muthaithanirire Kiambu anu amaina ndiramenya gitumi kai haya naona ndakanyora ila goroni wa maina nanyi tutire nawe hau mimi siko na wewe hapo hata sikujui hata sijawahi kuona ona dionete ginya bisa yaku ithu tuko wira kwa tia gaorehe bisa nigetha uragurwo ni ora bisa yaku dionete nie ni ritwa tu ndathoma ndahe uhoro waku na tigo guo urathecerwo ni mutwe haha ugoka ugakinya haha nani utige kwihita we utige kwihita uhoro wa kihiko ndagukania niwe uyu urehita no ndagukania wakimwendaga niki okorwo nduri na wira wake ani nie ndikui anyi nduri witu anyi ndire wanyu tarore wena ginya ansas warutire ku mesiria maige ni maki accept what you can't change na wikirora hota kwa kahinda-ini kau macio mangi utigire mwene nyaga wacha stress wachana na stress maisha ni makuhi na ni manene maisha ni marito ungimaritohia na mesama ungimekira sama ani ni ndagukania na ndagukania we okorwo ni wira go wigue ndagukania nie ndikuri Mary Ladies Love ni matiti ni ndotaga undu kahanika onokorwo ti exactly but within ukahanika uguo hau theri ni ma na matongo nie ni ngui mimi nakujua Mary nie ni ngui niguo ndirakuragura ona itahutitie mbugu ndirakuragura ona itahutitie mwano ndirakuragura ona itahutitie kandi ndirakuragura ona itare na nginya bisa yaku ritwa tu tondu kiheo giki ti giakwa ni mwene nyaga waheire na niwe uwi aheire niki me I don't know na ndina bata na kumenya ndaheirwo niki nigwenda kumenya Limal Mukami watukite haha miromo-ini niki thayo muthamaki uthirwo ni mugongo njohero muno niki giki ni kirira kia mori yoreri na mureke ndikamuhe kirira kiu kia mori yoreri umuthi no mukireke ndigicane haha uhoro wa guturwo ni mugongo na njohero haya Gikuyu wa Muriuki moko kuganda thina ungikorwo ari ki nyana kwandika ciuria ici tondu itangimuteithia na ciuria ici muroria ri mutingiteithika na ndingimenya kiria muragerera ati kuganda ki kuganda moko ni kirira kia ruthuno na nituriaria kirira kiu kia ruthuno Kariuki wa bathi thayo muthuri Ben akiruthu akanjira thayo titi
ciũria ndiagaga gĩkĩ tu screenshot wacha tu screenshot gĩkĩ ndigũcokia thaa ici kĩaneneha na andũ nĩ marenda gũthoma kĩrĩra na andũ matirĩ na data naona nginya andũ mũthĩ matiratũmĩra data andũ matirĩ na data watu hawana data screenshot ya thimũ ĩno ĩkoragwo kũrĩ uma video ikũrĩ reke tũhũre kĩũria gĩkĩ mbica na thimũ ĩno ĩkĩ ndĩ na thĩna wa thimũ no mwene Nyaga nĩ ekũnjiguĩra tha mwene Nyaga nĩ ekũnjiguĩra tha gĩtarakĩoneka mũkanjũria kĩũria kĩu rũciũ mbena kĩrutho nĩngagũcokeria Ann wa Maina nĩ ndaigua niĩ ti kwenda njiguaga o kũmũmena for nothing ngaigua kũmũtiga niĩ ndiũĩ gĩtũmi ma niĩ nĩ ngũĩ Ann niĩ nĩ njũĩ mũthuri guo nĩ to kũragũra ndakũhe ũhoro waku na nyũmba yaku niĩ nĩ ngũĩ nĩ ũratũma kana gaku kahũrwo we nĩ ũratũma kana gaku kanyitwo nĩ tũmĩrimũ tũkwaria keheri Franco Kizo tũcĩra mwana wa haya Esther Nderi ndĩna gathĩna wĩra-inĩ wakwa haya mũrũ wa Kanyua mami witũ aturagwo nĩ mwĩrĩ handũ hothe please ndungata ya rũrĩrĩ nĩkĩ angĩkorwo ahĩtĩtie wa mbere kwanyu kwĩna kĩagararu kĩa rũracio kwĩna thĩnjĩrĩro nawe wĩihũa no waregire gũtwara atĩ Facebook app has stopped ĩguo ya njĩra ndikane kũhingwo kũrenda ndikane account ĩrenda kũhingwo I don't know message ĩrĩa display haha yandĩkĩte Facebook app manager has stopped awikĩtie ahinge video nĩ ora tumanĩtie niĩ njũragio ma mũndũ ma niĩ ndiũkĩra njũragio niĩ ĩkũmaka ũguo hatarĩ gĩtũmi aya kĩu kĩrĩra ndĩmũhe gĩa tete na hahũ Andrew Mwangi thayũ mũthamaki njitĩra mbũgũ Mia Baba Mwangi ndikwĩrĩgĩte kanjĩra thayũ wawa Kahuho wa Njokia kanjĩra thayũ Merida Dislav kwaria mandũ njũĩ yes no ndakwĩra ũhoro wa ma tera andũ aya kana ndakwĩra ũhoro wa ma okorwo ndakũhenia ma ũmere ndakũhenia nĩgetha matigathikĩrĩrie rĩngĩ tondũ niĩ ndiaragia nĩgetha get favor ndiaragia nĩgetha get followers ndiaragia niĩ nĩgetha ndonge niĩ njaragia ndeithie rũrĩrĩ mwene Nyaga angĩkenda kũndongia nĩ akandongia tondũ tarĩu ndĩretha wa gũthamĩra na ndirĩ haya Mia Baba Mwangi thayũ wawa German Chris ngũhetũkaga ndakuona ndirakũĩ rĩu nĩ tũtwarane wahota wahota kũnjũhĩgia ciĩgiĩ mũtũrĩre German Chris mbaru ciaku na thĩinĩ ciheaga nĩkĩ mwaki ũcio ũiguaga kũ kũgũrũ gwaku kũraganda nĩkĩ gatagatĩ ka iru na njohero marakara maingĩ nĩ matĩ na gũkua ngoro atakĩrĩ we weyũmbire haya mamu Alivieria nayo mũthamaki amrende njitĩra mbũgũ kĩigua amba tũthome kĩrĩra agĩkua mbathi mũndũ no akunũrwo mbere ya ithe nĩragĩkunũrirwo haya hau nĩ yes haya no wĩtene mũndũ akunũragwo nĩ ithe twarie ma mũndũ akunũragwo nĩ ithe kana agakunũrĩrwo kwao kĩrĩ kĩrĩra tũrĩaria kĩa ngunũro kĩu gakĩaria mweri 30 Januari kĩrĩra kĩu gakĩnyanĩirio nĩ mwene Nyaga mweri 30 Januari ndĩramũrire ndĩreka a huge announcement kĩrĩra kĩa ngunũro tũkaria Januari 30 twakĩnyanĩirio nĩ mwene Nyaga
Nĩ ũkunũraga mũndũ please. No nyende gũkunũrwo nĩ Ann wa Maina. Nĩ kũrĩ mĩtaratara ya gũkunũrwo ndũngĩkunũrwo oro ũguo. Kwĩna mĩtaratara, kwĩ maũndũ wĩ supposed kwamba gũkorwo ũhingĩtie nĩgetha ũkinyanĩrie ngunũrano. Aya Sarah Mũngai nĩ ndakinya nyũmba. Aya Ann wa Maina nĩ ndamaka tondũ ona rĩu my first born nĩ mũrwaru, arabu na mimi sikujui. Mana niĩ no nyende Ann wĩre andũ. Niĩ ona nginya ndũtiarĩtie na thimũ. Ndũhũrĩire namba yaku ndirĩ ona ndingĩkwĩra hana atĩa tiga no kabica ndĩrona tiwĩkĩte guoka ũguo na tũbica tũrĩa tũkaga haha tũigana ũũ tũigana gaku nĩ gaka na ndĩrakũragũra na kau. You can imagine atĩ ngĩkũragũra na ka message kaigana ũguo you can imagine nĩũrona mũno rũgocira ũcokerera Mwene Nyaga. Tĩ ndamaka tondũ ona rĩu my first born nĩ mũrwaru. Njarĩria na warie na niĩ wega one ngĩhuha ũcio mũrimũ. Mwene Nyaga kũgerera kanua gakwa na ciĩko ciakwa ahuhe mũrimũ ũcio na umagare. Pati Ng'ethe nĩ thayũ TT Niko UG salimiana huko kwa Sevo. Haya Mary Daddy's Love ona nyurahanyi mũno kuna shida wenda kũmĩhinga matihinge. Anne thayũ tuned from Bahrain. Mary Njoroge na kuumwa na kichwa nĩ ũgo. MK Smart ũmũthĩ network maramĩhinga mekũnora. MK Smart heartburn na gasi na kariera kaingĩ. Baba Deno Jemo niĩ ngakunũrĩrwo gwaku na nĩ thayũ nĩ sawa nĩ ngwambia ngunũrano very soon. Mũkunũra mũgatungate rũrĩrĩ na ngamũgeithia roho wakwa o mũndũ no tau haha nĩ ndĩrona andũ me roho wakwa wa maitũ nyina wa Njũgũ kĩrĩa njui wa mũgo wa Mombatha kwĩ andũ ngaithĩtie karoho gakwa ngamagaithia nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra na kũrũgamĩrĩra nyũmba ciao na gũtungata. Nũkwenda kũgaĩrwo roho wakwa ndĩmũgaĩre akũranage maũndũ mega na moru. Aya Sarah Mũngai net ĩna thĩna ũmũthĩ. Mia Baba Mwangi nĩma waragia ũteithie rũrĩrĩ ndĩ mũira. Nĩ ngatho Mia Baba Mwangi na Mia Baba Mwangi kĩhoma kĩu gĩ gwaku Mwene Nyaga akĩnyitĩre o harĩa kĩrĩ akĩhuhe akiumagare. Aya mũrũ wa Kanyua ũmũthĩ ndĩragũtugĩra ikuhĩ njamba njĩra tu ũrĩa ingĩteithia mami. Ndiragũtigĩra hakuhĩ njĩra ũrĩa ingĩteithia mami. Ngora Keheri mũrũ wa Kanyua Ngora Keheri. Ann wa Maina Kanja nĩguo pi ũndũ njũĩ na ndikũĩ ona WhatsApp tũtiaragia. Nĩ ngatho Ann nĩ gũkorwo tũbabĩra andũ nĩgetha mamenye kĩrĩa gĩkĩ ndĩraheana na ũhoro ũyũ ndĩ naguo ti wakwa niĩ nĩ wa Mwene Nyaga. Na nĩ ngwambia kũhingũra ndagirio ũrĩa ngwendaga kuga nderwo ngire. Mwarĩ wa Mbũi thayũ TT ngĩthia Kĩrigo wa Ng'ang'a na cũcũ witũ Gatitũ kĩa Ngai. I love her so much. Sawa nĩakĩgeithĩke ndibamwĩthaga marakara maingĩ na kĩ. Aya kĩa marakara nĩ ndakona ndĩka rĩu mana ndĩkie mũthomithia mwathi na mbere kwandĩka nyingĩ ũũ marakara maingĩ na mang'ũrĩ na rũkambo cingĩhire nginya ndakĩigua ndanoga nĩ kũinamĩrĩra. Ira Njũgũna ũrona atĩa gatĩ ka mũthamaki thayũ Mwene Nyaga kũrathimage we wandugire. Aya Mary's Daddy's Love TT Future ũthũkũmaga na ndũrona ũrĩa ũreka thĩna nĩkĩ ta njĩra. By the way ũngĩkorwo ndakũragũrĩra ũngĩona arĩ wega no ũnjikĩrie kĩndũ ndũkanandĩkĩrwo cira wa gũtunya mũndũ mũgo. Angĩkorwo ndakũragũra
Ungĩenda kũnjikĩria kĩndũ no ũnjikĩrie, ndũkandĩkĩrwo cira wa gũtunya mũndũ mũgo. Tondũ nakorwo gũkĩte thingira, nduhi kana kĩrĩa kĩheagwo mũndũ mũgo no ũngĩaruta. Na thikũ ici ndĩrarĩhia niĩ, hetwo tũhũ, na niĩ ndirĩhagia. Na rĩrĩa nguoya magũrũ ngathiĩ Maralal, ngathiĩ Mombatha, ngathiĩ Gĩthii, ngathiĩ kũrĩa kũngĩ, ndikoragwo thiĩte kũrĩhia, thiaga gũtungata rũrĩrĩ. Mũndũ ũguo ekwenda kũnĩ facilitate akani facilitate. Ona ndanatũmĩra nginya mbeca ciakwa niĩ, ngathiĩ gũtungata mũndũ atarĩ ona kĩ, o ndĩmũhonokie tu, na ndĩmũtharĩre muoyo. Ngamwĩra ona nĩ kwagĩrĩire ũndũmĩre rĩ, nĩ sawa. We waga rĩ ndũgethĩnie. Haya. Ani wa Maina, ona ni nowe ũkangunũra, ona gũthiĩ atĩa, nĩ thayũ. Ndĩharĩirie, mbũgũ ndĩna nyingĩ nginya cia iria-inĩ. Haya. John Temwash, mũthamaki nĩ kĩĩ mwĩrĩ wakwa ũrangia? Ngora keheri. Nĩũrahĩa mũno we. Ani wa Maina, ngaĩra tu, sawa. Kĩarie thuo, mũthamaki njohorera cioho icio ndoima Tanzania. Nĩngũgwetha tondũ cinjagagĩtie biũ. Kĩarie thuo ndũmĩra mbica yaku ng'ima WhatsApp-inĩ. Ndũkamakio nĩ mbia, we tũma, ngombe tu ũhore, wambe ũteithĩke. Ũngĩkona nĩ wega ũhe kĩndũ rĩ, nĩ sawa. Ũngĩkaga rĩ, na kana wone gũtiagĩrĩire gũkorwo ũkĩhe kĩndũ rĩ, niĩ nĩngaiganĩra. Mwene Nyaga nĩekũndugĩra kũndũ kũngĩ. Na nĩ thayũ. Niĩ ndirĩ haha nĩ ũndũ wa mbia, ndirĩ haha nĩ ũndũ wa ũtungata wa mbeca. Ndeithie rũrĩrĩ, nĩgetha nake Mwene Nyaga ahatũre maũndũ makwa meho mahatĩte. Nĩgetha rũrĩrĩ ũthiĩ na mbere wega. Na nĩ thayũ. Ndiũĩ nĩkĩĩ gĩatũma njigue maithori. Andũ aya mũrerorera tabarĩra-inĩ ĩno, kwĩna mĩciĩ ĩtatũ kwĩna maithori. Kwĩna mĩciĩ ĩtatũ kwĩna maithori. Kwa mũndũ ũretwo Kĩnuthia, kwa mũndũ ũretwo Njeri, na Wangari, na Njoki nĩongererwo, na Wairegi. Kwĩna maithori. Angĩkorwo ti makinyu me njĩra, aiganai. Haha hena mũirĩtu ũkomborete nyũmba, arĩhĩte nyũmba mĩeri 2, ndarĩ na gĩa kũrĩa, arabanga kũhe mwana thumu na eyũrage. Mĩrĩ ndagũkanĩra, ndagũkanĩra. No nyende ũnyandĩkĩre WhatsApp-inĩ. Tiga kũmakio nĩ mũthuri ũcio wa gũtigire agĩthiĩ kũhika. Kwĩna mwĩhoko. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Tiga kuuga ko ũngĩgũrũka. Icio mbũgũ nĩ nditũ. Njarĩria WhatsApp, please. Njarĩria tu. Niĩ onokorwo ndirĩ ona kĩ, makababurice, ngũhe irio cia rũciũ. Nĩũraigua? Ona he ũngĩ ndĩraĩrwo wĩtagwo Wangeci. Njoroge nũ? Njoroge? Njoroge? Ũguo ũrekũĩra mũkanguo we. Kiu ũrahanda nĩũkagetha. Ndigũkĩria hau. Ndigũcoka kwĩra andũ maũndũ mao. Andũ nĩ manjethe.
Mam Ali area Kajira, we get money, but it's like we are stuck in one place. No movement. TT help. Gora ikeheri mwaru wa Njenga mundu aje kuona atia muthamaki undu uria wi hinya muno no ucemania na ni. That is the hardest thing. Ungikona ndatua matua maku ya thabari ya uka kwanyu wewe mwitikire kinya ni ngomi citu ndimuone kini unginjariria na thimu tubangane no kindu itekaga ni kuonana na andu tiega ona wamona komo mungicemania ati wathi kumuteithia akuohe lakini mimi hawawezi nie thikeirwo nginya mburi ni murona ngahinyirwo mburi ugwe gathikwo tinigetha huke na ngaikio rui bise koho na gaikio rui kiheo ya kwa githererio pole sana tikia nyukwa atinyu mwaheire ndaheirwo ni mwene nyaga ani sorry gutumira ciugo cie no ritu no mwene hiukagirwo mbeca icio ciothe uranyita mburi kiama kirito wagaki ngaira ndi haha kiheo giki giakwa no nginya ngayane na andu nigugaira andu itawaga wiya nigugaira andu nigetha mateithike ona kienda guthira ni githire anda matua gitiguthira nigugaithia andu roho wakwa nigugaithia andu ndagika imwe pambui nigugaithia andu roho wakwa nigetha andu mateithike tondu ndinakio ndiika ndina murigo muritu muno wakuraguraga andu maringi ngahe ndumiri ya mundu nginya wikunene ngamuhurira ngamwira uria nderwo tugeka kaundu tukahonokia kaundu kau nigugaithia na George Robert tondu wi mucera witu wa mbari ya mwenda ona nigukugaira nigugaithia hande tubego tuingia andu-ini nigetha nake mwene nyagetikire kundathima tondu oigaya kirathimo oigaya kirathimo oigaya kirathimo hey ndagika imwe tu ona tutirekira nginya rwimbo tuigurire gatumia karia gakwa kanyendire oguo hana nigendaga guka guikara haha thingira gathikiriria kirira ke hakuhi supportagai arume anyu maundu maria mekaga supportagai akanyu maundu maria mekaga tia kugiria mukagu arute wira ati ni akumbwo ona akenda kumbwo mwe nawe ukuhenia gira nyeni athi na uthuero cika ukuta na agiuka orio he mundu kwenda kuria akoya guoko iguru haya kei joke ndagika imwe 1 minute haya ni ngatho ni tuthiite wega na maundu macio mothe ni mega na nie ndi haha na karira ingurikiro riu riaku nia waikaragira ingurikiro ya thuri njongo ya mwayano turiaria uhoro igongona ria itonya nigetha mumenye uhoro igongona riu guthia kumwira ni ngumugaithia roho wakwa nigetha muhote kwirugamira na gwitungata MK Smart uhoro wa marakara ni tukwaria ekejaba tukinye uthoma ndumiriri hau tuingire kirira-ini kia muthenya wa umuthi tutigatuika ati no ciuria twacokia na tutirathoma kirira ai German Chris ani mamundu wa nyumba kwanja gukua ngoro na ndire ndamenya thina wa imireko kwanjia undu no ndakinya gatagati ngakora ndatiganiria ta imagine mundu uyu oko muthi ndamuragura o muthi na ndimuwi na ndire ndamuona ndamuhe uhoro wake to tini ndiraria ni mwene nyaga urarie ethini wakwa nie ndi muro wa mwene nyaga ndi icembe ria wira wa mwene nyaga haya mundu gwitwo agiwa karo ngaira roho waku muthamaki we kwanja ndakugaira direct wena hathiri korora mbugo-ini we ni gukugaira direct na kuma umuthi ni ukuigua ngukunyira tugwika rucio kiroko uhurire ndiwikirie thimu-ini yes
aya agi witu woi na wira wa ngari ni pole ni akuhurire adama ni kumuhurira woi ndinahota kumuhurira wa ngari witu pole ikakuhuria rucio mwana witu aya Moses Wainaina ingika atia nyume mathire-ini tondu ngeragia ngaremwo please ndagurira oro wa mathire ni turiaria barua boy thayo mucera witu ani wa Maina mundu atumaga kiria enakio tuma kiria wina kio ni ndigukwira ati ni pesa cigana tuma kiria wina kio muru wa kanyua kihe giathi ni sawa ningukuhe gikuyu wa Njoroge ucio ndirathi githura ikwanja gicuki wa Njoroge thayo titi Munjiru aingira ni ngoima iriku tungirianira na muthe tuthiranire ngoro ni thenge ya ngoro andukagure thenge oro uguo amba uhurire ngutaririe tukagikuhititharia tondu thenge itatha muhiu muno na ithaka mehiu muno ani yakagia mwaki ani fataraga kuhorio otherwise mungiria thenge na mutimihorie mutaitana nyinyi mutaitana ni mimi nawaambia ana marathenio ni thura kwao ikai hukuro mutigaciona ringi an nie no andu gatiti ndigitikira gukuruga na ikurugira ha engineer Mpenda Amani thayo muthamaki anu wa Maina nindi my brother our first born na muturire wake no wakiagago pio thina niki ndiukaba gukuragura ani ndakuragura muno cikoma magajoirine kajani thayo Peter Muteru nie no nyende roho ucio kuria Nyahururu ni ha my brother agoka ngoka Nyahururu kwa mundu witagwo Thuo wa Wanyaga muhurirei Thuo wa Wanyaga muhurirei ni akumwira haria ngathie Mary Daddy's Love Jerry nenie ndiye kuhe uhoro ni sawa Esther Deri uthomire yakwa waigana o sawa niki nani ndirathinika muno muthamaki na ni thayo Esther Deri nigukuragurira WhatsApp-ini kiarie Thuo ni ngatho muthamaki mwene nyaga gutugage andu kanage woi ni wega muno mane ciugo ici gwa andu mataririkanaga ati ni ndire wira gwa andu mataririkanaga ati ndina twana gwa andu mataririkanaga ati ndina mabataro gwa andu mataririkanaga ati ndirabatara kuria na kunyua na kwihumba na kuriha nyumba na maundu macio mangi gwa andu matamenyaga maundu macio gwa andu matamenyaga ati ona ndata ndibataraga mathithana macio ni mega muno tondu ni wandirikana gutiri hindi ngaga nigetha tondu ng'aragu ndihoyagwo uhoro na mundu muhunu etago hotie mukoroku nigikuyu kioigire uguo tini anyoni kirimu yakaga irigo-ini ikuru na wanathie gutaha ndungiaga mutegenye ndungithema mutegenye nundu wa uhoro ucio oi mathithana macio ni mega mwene Nyaga arokuririkana nawe ndukanage onani mandikanage ciana ciakwa itikanaingatwo kuma inorero kana thukuru John Buthia nimefika TT tune from Doha asanti muthirado Maina thayo Babugu murugo WM thayo muthamaki babade nugo na githeka Mary Njoroge asanti anu wa Maina gaira niko kugaira anu wa Maina jethera roho wa guoya ndehererie roho wa guoya ndina guito ino wake ni sawa Franco Kizo paralie gaira niko mugaira ndarora mbogo-ini cietekera ngagoikiria George Thuo thayo muthamaki hiohoro ndifa mwithaga Ndaguru mucera witu Peter Senior ani wa Maina wagairwo nawe ungaire ndungigaika ndakugaira no waku tu ndungiugaya aba iso uhuthira uru ndi withdraw mwene Nyaga ni ahete hinya ucio ndakugaira roho wakwa wa uhuthira uru I withdraw from you I can withdraw it from you oguo ndaugaya noguo ndira hinya wa ku summon back Kamau thayo muthamaki Jojo Robert nigwamukira na ngene na ni njui ngoma citu ni imwe ndakwira uguo kwanja we rucio kiroko weterere roho ucio aya ndiva mwithaga ndagurira mucera ani wa Maina ndingiuga ndirona ugiaka no hitie ni thayo Peter Ngigi titi ucio utarihite nyumba no ndimuteithie na mbeca cia kuriha nyumba ona korwo ti ciothe please kota ngienjariria we muiritu uyu wina mwana we urenda kuhe mwana thumu na wiyurage kota ngienjariria tu WhatsApp-ini ndaya kuhonokia muoyo waku ona korwo ni ndire Ngai ona korwo ndire wanyu na nakorwo gutigite ndirenda ona kimwe kia azimio icio ndaya gutuika uteithio wako tau Peter Ngigi ni erutira tino akurihire nyumba no korwo ni nduthu
Aniwe na wanyandikira WhatsApp okorwo tiwe nigukwira tiwe. Nitakwambia si wewe. Tondũ njũĩ ndĩraria ũhoro wao. Ndĩraria ũhoro wa mũndũ wĩna nginya ulcers as you're speaking. Thaa ici ethi na ulcers. Ona data ciake cierekeire gũthira. Mandanona kĩndũ angĩhe mwana. Makana kau karara gatarĩte. Please jarĩria tu. Madam, jarĩria tu ma. Ndũkeyũrage ma. Na ndũkorage mwana. Please. Wambui wakwa aiga nĩ agũkũhe mũtu. Wambui wakwa aiga harĩa aigaga mĩtu yake nĩ ekũruta mũtu akũhe. Anye ndĩrutĩire gũkũhe irio cia thikũ cigana 2. Ndũkagerie kũraga mwana nĩ ũndũ wa mathĩna. Ũtigwo nĩ mũthuri ti icio ona gũkĩre makuĩte rutiga ũcio waku ũrathiĩ kũhika. Gũkĩre makuĩte na no maratũra. Gũkĩre mũndũ oimagaririe ũguo arĩa ingagĩthia kĩgũthwo nĩ nduthi akĩoywo agĩtwarwo city mocarĩ. Mũndũ ecirĩgĩte mũthuri wake nĩ kũrorire na rĩngĩ nĩ akuire. Mĩrĩ yatũra mũno kũrĩa ĩgĩthikwo nĩ thirikari mũtikamuona. Ũngĩũraga ngũkanĩtie ũguo wothe. Ũngĩũraga ũcio mwana magũkanĩtie ũguo wothe ma. Ũngĩũraga ma ũngĩkorwo hĩtĩtie. Na nĩũramenya hetwo matukũ maigana. Wĩna less than 7 days. Tondũ roho ũcio wekĩrire thĩinĩ waku ũthingatĩte ũkũhete deadline ya thikũ 7. Tutakusoma tu kwa habari. Please. Ũtishare video ĩno ma ndagakorwo nĩ imire. Ona kaberwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũtishare video ĩno ma. Niĩ kwĩrĩ mwe njiguaga nginya maithori ngaigua nginya me hakuhĩ gũitĩka. Ngĩmenya niĩ kwĩ hĩndĩ ndagĩte nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Nyandĩkĩtwo ngũrũ ndaherithagio. Manjoyage mĩkorobia mĩrĩ mangamĩhũrithia bara nĩgetha ĩrue ndĩmĩrĩe ma. Niĩ nĩ njũĩ thĩna nĩ kĩĩ. Mimi najua shida ni nini. I know. Nĩ njũĩ thĩna nĩ kĩĩ. Haya, mama Ari area akajira TT your number please. Namba yako ya M-Pesa ni 0722 145 161. Na namba ya thimũ ni 0777 145 161. Haya, mũndũ wĩtagwo Peter Maina wa Wangũi akanjĩra tune from Donholm Nairobi na nĩ thayũ mũthamaki. Kerry Gamsa akanjĩra mwene Nyaga akũgitagĩre we na family yaku yothe maitho ma ũru matikana kuone na nĩ thayũ. Na nĩ ndacokia ngatho Kerry. Na ndiramenya kũrĩa ulcers irakuma. Mwandĩki wa Mwangi Mũgaciko akanjĩra thayũ mũthamaki. Thayũ mũno Stanley Tuka ndagũrĩra mũthamaki Anwa Maina I can't miss use it please our gaira. Haya Mũthĩra Maina thayũ mũthamaki ndirĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni hihi nĩkĩ ndĩrahĩtũkia maũndũ maingĩ ũguo spiritually ndũrĩ Kenya. Edward Gacuhi mbũrũ wa Gĩtaũ Mũgaciko mbarĩ ya Bingwa ona niĩ ngaĩra Philadelphia na nĩ thayũ. Ekaja nĩ gũkũgaĩra we. Nĩ gũkũgaĩra we mũrata wako. Ona Kagai Mũgaciko ona Mwangi wa Mũirũrĩ. Ona etagwo atĩa wa Mũgo wa Maina wa Mũgo etagwo atĩa mũirĩtu ũcio neighbor ya Mwangi wa Mũirũrĩ. Etagwo yaririkana. Anwa Maina anyone with the job opportunity ampe. Benda Kĩruthu ona niĩ mũthamaki ngaĩra. Na ũcio ũrenda kũgera mwana ngero nĩ yarie ma tũmũteithie harĩa tũkũhota sawa sawa. Mary Njoroge hata mimi nitampea chenye nitaweza atupe namba. Nikĩrora gatũma nyende njererio WhatsApp. Ani ngorora WhatsApp ĩrĩ ngĩrora thimũ-inĩ ĩno. Tokonya nyandĩkĩire
tukamwarithia rucio. Ng'ang'a wa Mũrĩgĩ thayũ, hata mimi nitampea kitu, namba yake please. Ndire na namba yake, no namba yake ĩrĩkĩtie na 16. Namba yake imemalizika na 16, 516. Ndathi hetwo namba yake 4516, uguo niguo ĩrĩkĩte. Mbere ni 0713. Ni njũragia namba kwĩ mwene Nyaga na akahe. Haya. We namba yaku ĩrĩkĩtie na 16, please. Njarĩria nĩtũgũgũteithia. Mũmbui nĩ ngũgũra mĩtu 3 onani, ta igue ma nĩguo ũtanjarĩirie. Onani no ngũre maguta na mwaki, igua ani nĩ agũra. Mwarĩ wa Njenga nĩ ngũgũteithia kũmũgũrĩra gĩa kũrĩa. Asanti. Daniel Ndĩritũ thayũ titi, ndĩrageria maũndũ makarema kuma ndarũgamio wĩra hatarĩ gĩtũmi. Daniel Ndĩritũ nĩ tũkũrora maũndũ maku. Peter Ngigĩ, ĩyo ya Peter Ngigĩ nĩ Agnes Kamau, angĩkorwo nĩ egũkwarĩria no ngũtũmĩre mbeca ũmũtũmĩre. Sawa sawa. Mwarĩ wa Njenga atwandĩkire namba yake tũmũteithie o iria mũndũ akũhota. Peter Senior, mũthamaki titi ndakũhoya ũngaĩre roho waku na nĩgetha tũthiĩ tũteithie rũrĩrĩ. Mwene Nyaga gũtuga na wega wake, riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro rĩaku, arokũgia mbere na famĩlĩ yaku yothe na nĩ thayũ. Anne wa Maina tũrorathimĩtwo. Asanti. Charity wa Maina ũmũthĩ nĩ andĩka rĩtwa. Tĩthomaga caca. Ni andũ ehezi. Andũ ehezi Charity. Niĩ ndiahotaga. Stanley Tuka thayũ mũthamaki. Kerry Gamsot akanjĩra mwene Nyaga akũhe thayũ. Niĩ ndĩ thayũ, labda ni homesick. Kuwa faa wĩna family ni stress. Sawa sawa. Thayũ mũthamaki, ũcio nĩ Charity wa Maina. Baba Deno Jemo ona niĩ nĩ ngũmũtũmĩra cia mũtu. Haya. Tũrore andũ arĩa matũmĩte message, tũmaragũrĩra message icio ihenya tũingĩre kĩrĩra-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Okorwo nĩ 5 na nuthu nĩ gũtukire no hatirĩ na ũhoro. Mũndũ ũgwĩtwo tũmaragũrĩra message ciao nĩma. Mũndũ ũgwĩtwo Agnes Kamau, ndũmĩrĩri yaku ĩroiga ngemi ciaku ciĩna cira na ũhoro wĩgiĩ mũciĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Isaac Njũgũna, kĩrĩra kĩa mũciĩ na ũhoro wĩgiĩ mwendwa wĩna cira. Mũndũ ũgwĩtwo Diana Wambui, wĩna cira wa mbũgũ, ũracirithia ũhoro wĩgiĩ mbũgũ tondũ wĩ mũragũri wa mbũgũ. Mũndũ ũgwĩtwo Duncan Kanyua, onawe ũkerwo wĩna icanjama cia mbũgũ, nĩngwenda tũrore handũ hau wega. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Waithĩra, nake akerwo arangĩre kĩrĩra kĩa mũciĩ na niĩ nĩ icanjama cia mũciĩ, rwaku kwĩna icanjama. Mũndũ wĩtagwo Mary wa Nyaga, Mary wa Nyaga nĩ ndakena mũno no gũkuona, ngwĩhoka hihi nĩ mwendwa wa Thuo wa Nyaga kana nĩ atĩa. Akanjĩra atĩrĩrĩ, we ena mũro. We menyerera mũciĩ tondũ hau hena mũro. Mũndũ wĩtagwo Stanley Kamande, nake nĩaracirithio kĩrĩra kĩa mũciĩ. Mũndũ wĩtagwo atĩa, mũndũ wĩtagwo Goreti Jenga, nake ena cira wa ũthamaki wake na nĩ thayũ. Ngai mũrutana nagũra mũndũ wothe gũtũmĩte ndũmĩrĩri, rĩngĩ akĩmũragũra inyuothe tũkĩingĩra icioria-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũingĩre kĩrĩra kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Doris twakanjĩra mũthamaki, niĩ ndũire na thĩna wa kũgũrũ mĩaka 6, njĩragwo nĩ nerves, no uma ngwĩciria nĩ nerves tondũ thiĩte thibitarĩ nyingĩ na ndihonaga. Niĩ ndĩ single mom, ona kũhangĩra ciana nĩ thĩna. Doris twarai morioreria ya maitũ na mwambĩrĩria ya cũcũ. Anne Maina, mbũthũ nĩkĩ? Mbũthũ nĩ rũciaro rwa Kenya. Kwĩ mbũthũ, gwĩ kame, kĩme, mbũthũ, kanya, gwĩ kame, kĩme, kanya, mbũthũ, kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya,
kindu gigwitwo rugiri, njegere na kingi ni mugwanja. Sawa, haya reka tucokie gakirira tuma tuthome ya gukura ng'undu. Ike tukwendaga kwaria aca, tukwendaga kwaria uhoro wa kwaga mwana. Twaria uhoro wa kirira gia kwaga mwana. Gaspar Macha kaja muthamaki Boyman Tune na muthi ni tuikarite ma twina ithaa rimwe ndeka na itini ithome uhoro wa kwaga mwana. Haya, yiri mwengaraga mai ndiri hinya muratina. Pius ni ukurutwo ngai ici niguthira thi teng'era thingira teugire kirira kio mutheri gia kuhika bururi ungi. Have run a lot from you Wambugu Murugu W na gikoro mwene Nyagama no waigue mamathaithe na mandu aya andathimete ahe kiria tu ndirerireria anjigue tu tondu nindukite teithio kuri ruri ndire mwene njitaga maithori niguo rĩu mũirĩtu nĩ aratũmarite maitho. Muthamaki ndeithia tu njehere mami kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa ruo please. Kwanyu nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa gũthiĩ ũgwati? Reke tũthome kĩrĩra gĩkĩ gĩa kũhika kwa ndũrĩrĩ. Ngoro yakwa ĩna ruo rũingĩ mũno, ĩna mũcayo na kĩgirĩko. Nĩ kũmenya niĩ njũkaga haha kũmwarĩria ndeithie rũrĩrĩ, nake mũgũrũki ũngĩ ũtaramenya ũrĩa areka akoya mbũri akahihinyĩra niĩ na mũmbi wakwa na akamĩthika, athike ũtungata wakwa, na ti oke aheane kĩrĩra. Gĩkũyũ-inĩ mũirĩtu angĩahikire kwĩ ndũrĩrĩ gwatuĩkaga nĩ ta ateo na kĩana, tondũ nginya kũu ahika ndetĩkĩrĩtio gũciara ciana cia kwao Gĩkũyũ-inĩ. Gĩthaka wa Kanyoti mũcera witũ ndakena na gũkuona, Mũnene agakũrathime na magego macio amakirie na kahoma kau. Mũirĩtu angĩahikire kĩthambĩrĩria mwanake, tondũ rĩrĩa anake a tene mathiaga gũtaha nĩ ta kũu Maathai-inĩ mathiaga magataha ng'ombe, matigaga nĩ kũiya, maigaga nĩ gũtaha. Na nĩkĩo mwanake wa Gĩkũyũ gwĩ thimo yugaga atĩ maitũ njugĩra ndaigĩirwo nĩ mũka wa ũkabi. Mũka wa ũkabi nĩ mbu oigire, na yanaigĩrwo mbu nĩ aka ndĩngĩtũra na ndĩngĩhona, na gĩaka gĩtĩkagio kĩarara, na aka matirĩ ndigiro no cia nyinĩko. Nĩ ũndũ wa kugĩrwo mbu nĩ mũka wa ũkabi, kugĩrwo mbu nĩ ngeko na kĩnino na gũkũhukia. No nyina amuona amũtũnga thome engere wani, amugagĩra rũkemi, ũguo agakaunta wĩtagwo kwa ataki, akaataki ngeko ĩrĩa
na tondu matire na connection na mutumia uria mugeire mbu amugeka no nyina mena connection ni undu wa rurira na ni undu wa riongero na tondu ombeirwo ciega-ini cia nyina nyina akinyitwo ni mwarunyo eruti-ini koguo nyina mena direct communication kana direct connection waya tidinie no tara wonaga tuega soketi tukamiplagi thitima-ini ruthingo-ini wamiharukia ruthingo-ini uguo ikagucia mwaki igatwara haria urenda ana icio ko urenge wayo no atinia mwaki koguo nyina waku nyukwa na thoguo mahana thitima iyo na we wi plagi iyo iharukagio nigetha ukagucia ndathimi ugatwara gwaku nawe ugakonektera ciana ni undu wa kugirwo mbu ni muka wokabi amugeka na mwira ahuke na thire na ainaine ruhonge na runyegenyuke na hige ciumane na ikoboke na kenyina mugira rukemi kinyanyo kiria giothe kiuma ho gakihukia ikehanda andike we muciari ciana ciaku gikorwo igithina you are the one to blame tondu wina direct connection we na ciana ona botigana na ithe we na ciana wina direct connection na ciana icio ndio ciagiriire uciugire ndathimi unyitete riongero riaku umete uguo na maritwa ukimeraga Mwangi wakwa Kamau wakwa Njeri wakwa Wambui wakwa Wanjiru wakwa okuri uri wenda ngithirie nyondo ici ciakwa ungikorwo ukigerera maru ona ndimenye mwene nyagaro gutuga mwene nyagaro kurathima mwene nyagaro kurangira utikiru kihinya ta kunyita riongero yeguthaithanirira mwana anikio kuigwa nginya ciana ni cietagwo na nyungu tondu nyungu niyo inamirira airamirira nyungu-ini kumwitari riongero rirorete ku nyondo cirorete ku nyungu thiini agakimurathima mangiokire na muiritu matahite airitu acio nio metagwo Waitherero na Nyokabi muiritu ucio aciaragwo na mburi ni ithe wa mwanake na gutire hindi mwanake angihikia muiritu ucio tondu ni atuika mwari wa nyina riria aciarwo na mburi ni ithe uguo na kwendio akendio ota ari a nyina ayangi otherwise angihitia hutia muiritu uria mekwandikirwo cira wa guthukanira thakame anokorwo matimite ndemwe ni maciarirwo na mburi riu mwanake angiahikirie nduriri riu kwa muhiano tuge Githii togi no agurane gwa Githii tuge kuria Keroka haire tori rimwe ria Mugithii ndiraririkana kana tuge Mujaruo tuge hikie Atieno tondu o ni mundurume a ni muiritu tau Okinyi ni mundurume Akinyi ni mutumia Otieno ni mundurume Atieno ni muhiki ingigura Mujaruo hikie Mujaruo ndi supposed kwamba kumugura gikwao giothe githire okoro marutagirwo mori ndute okoro maracagirio ndacie akoo gutwaragwo mburi 40 ndware ndimugure gikwao arike njoka gikuyu-ini tuikare thina muhiriga wa Acera mbari ya mwenda twethe muthuri amuciare na mburi ninge nyambiririe makinya ma kumugura kiugikuyu thie kwa muthuri ucio kwa muhiano tumwite Jojo thie kwa muthuri ucio ti Jojo nyambie Mwanjo ndirorie Rigi Nyonio Kiara ndware Maha ndware Ruracio hande ithigi njike maria mangi na ndinie nginya Kiande atuike mwana wa muthuri ucio tondu ni amuciara na mburi koguo Atieno uyu nguhikitie handu ha gugaciara ithe Oruochi ngaciara Jojo andikio gikuyu-ini tene ndungiakorire maritwa makabira tondu na twamugurire gikwao tukirikia na agiuka na guku hau kana karia tukugia gakahii gakwa twatuawa tondu gikuyu-ini gutuanagwo uu gikuyu-ini gutuanagwo uu mukambia na ithe wa muiritu mukambia kwa mwanake mugacoka kwa muiritu akwa muguciara muiritu niwe mukuru ukamutua nyina wa mwanake ugiciara muiritu ungi ukamutua nyina wa mutumia
Angĩkorwo mũkwambia na kahĩĩ ũgatuĩka thoguo wa mwanake, angĩkorwo nĩ kahĩĩ kangĩ ũgatuĩka thoguo mũgũciari. Ũngĩgĩa mahatha matigayanagio, matuagwo kũmwe, mũthuri na mũka, kana mũthuri na mũrũ wanyu na brother yaku ũrĩa mũkũrũ. Tarĩu wamba ikorwo kana gangĩaitũ ka mbere agĩire mahatha merĩ ihĩĩ igĩrĩ, angĩatuire Awakago na Gĩthaiga mũrũ wa maitũ, no ti atue Awakago na atuire Karanja, no. Koguo Gĩkũyũ-inĩ ũngĩagũranire na kũu ndũrĩrĩ-inĩ wambaga kũmũgũra gĩkwao, agacoka agoka agaciarwo gũkũ na mbũri, nĩgetha rĩu ũcoke rĩu mũgĩciare marĩtwa ma gũkũ. Mũirĩtu angĩagũrirwo na kũu nja, ũcio twamũteaga na kĩano, ona ndetĩkĩrĩtio gũciara nginya gũkũ. No mũthuri mũcio ũcio etĩkĩrire gũciara mwanake ũrĩa na mbũri ũrĩa wamũgũra, nĩgetha mũtuithanie na magongona macio ma ũgeni. Noguo nĩguo gwathiaga. Mwanake ũrĩa agaciarwo ngogona rĩa njiarano na aikarĩrio njũng'wa ya mwayano, nĩgetha rĩu agetĩkĩrio maũndũ. Otherwise okorwo ũhikĩtio nĩ ndũrĩrĩ kana ũciarĩte na ndũrĩrĩ, ũtetuithania ciana ciaku megũtũũra mbara-inĩ. Mũngĩnjĩtĩkĩria ngome hena thĩna, no mwĩtĩkĩrie ngome rĩu, mwĩtĩkĩrie thicoce. Nĩndatũmĩrwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wĩtagwo mũndũ andũmĩra ndũmĩrĩri haha ya kũrĩa KCB, ndĩ na rĩtwa Magdalene Kioko. Magdalene Kioko wĩ mũndũ mũgo na wĩna ũngai mũingĩ, tondũ nginya message yaku yaingĩra 11:37 PM. Ũngĩtara 3 plus 7 nĩ 10 plus 1 11 plus 2 12. Ĩyo nĩ ndari ya mũndũ mũgo. We wĩ mũndũ mũgo we, na ũgocio nĩguo ũratũma maũndũ maku mathũke. Ũgocio nĩguo ũratũma mũciĩ kũgĩe mbara. Ũgocio nĩguo watũma mage kũiguithania na andũ anyu. Tũthiĩ tũiguithanagia na andũ aitũ manjĩtaga mũrogi. Imagine inyuĩ nĩ mũratambũra kĩheo gĩakwa, no andũ aitũ manjĩraga ndirio nakĩ, nĩgetha mũmenye mũndũ mũgũnda ũyũ kwao. Andũ makenere matitambũraga. Njĩra tu ũrĩa tũngĩka, na niĩ nĩndĩharĩirie, nĩndũmĩte kĩndũ na rĩtwa Duncan nĩgetha nyitĩrĩre ũtungata ũyũ, na no ngũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra na kĩrĩa mwene Nyaga ndeithagia nakĩo. Mũthamaki ndeithia tu njohererie mami kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa ruo please. Ta njĩkĩrĩra #3 na *2 WhatsApp, wĩkĩre #3 na *2 na ũtũme mbica ya mamu wanyu. Embe ndĩmũhuhĩre rĩera itanakoma, huhe rũhuho rũu itanaĩigĩrĩra, coke twarie rũciũ. Mwene Nyaga mũrathime, amũrangĩre na amũgitĩre. Ndĩmwendete kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina, niĩ ngĩthekathekagio nĩ rũrĩrĩ na ngĩrĩra ndĩragio nĩ rũrĩrĩ. Wambui kuma Eldoret, mũthamaki nĩ thayũ, ndaũrĩra kĩroto kũrota na mũthuri akĩhũrĩra mũcumarĩ mũtwe. We ĩyo nĩ mbara ũbangĩte kũhũrwo na gũitwo thakame. Ngora keheri please. Mary Daddy's love. Kĩrĩra kĩa ũmũthĩ rĩugire nĩ kũhikio kwa ndũrĩrĩ ingĩ twathoma. Kerry Gramsach ni wivu. Shikoma Makajoirin tuned and running. Asanti. Michael Maina titine thai. Wajiru wa Jimmy Mola. Ano wa Maina mũirĩtu ndamũtarĩria. Ano wa Maina koguo ndũrĩrĩ nĩ nginya bũrũri ũngĩ. Yes. Ithaka wa Kanyotu nĩ thayũ mũthamaki. Ano wa Maina mũndũ mũgo ndaiguagwo kwao. Gĩtonga wa Kioi nĩ thayũ. James Kiarie nĩ thayũ. Ũgĩe na ũtukũ mwega, ndĩmwendete kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina. Engineer mpenda amani mũthamaki, niĩ ndatũma kuma KCB. Asanti. Mwene Nyaga kũrathime na kũrangĩre.
na winogo no wina cira niki kinigieka kia iguru kia magego maniuru mahingana niki wahitania na andu niki utari na munyaka star yaku iko nyota yako iko hapa nawe mundu murathime cio ici cia ndari ati waria kindu no nginya haruri niki abu murugo WM thayo muthamaki ni thayo ndabararia njara ciakwa na ndaiga murathimo kiheo giki mwene nyaga ahete ti giakwa ndeika ni gitu na inyi na mwetirie ndathimi cia mwene nyaga na mwene nyaga kuhingurage maitho ma roho na ma mwiri mo mathi ya ngomi na ma mwiri ngeko na bara cingigoka ukore thio ingikite moko ngeko na bara cingigoka mwene nyaga gakuhuhira mwene nyaga ro murathima mwene nyaga aro murathima kiheo giki mwene nyaga hete kiro muteithia ungigakorwo wi bara-ini kana wi hatikaini ukaririka no tungatura ndi mutungataga naguo mwene nyaga gakuhonokia cioho-ini cia borithi agakuhonokia macira-ini agakuhonokia magoti agakuhonokia mwaki-ini indo ciaku citikanahire nduka-ini ona we ndukanacinwo niki kana niki arohonokia kihiko giaku arohonokia mucii waku arogitira ciana ciaku arocitirira cingirothathara cingirotherema ingirokinya mwene nyaga aromuteithia kumenya ati ugoria ahete titwaga gwaria angi akwa ni tofauti mwene nyaga amurathime amurangire amugitire amutongie na amugerie ugie no tuko mwega mwene nyaga amurathime mwene nyaga amugitire ara maragukirira kafarorwa nao ara mategenarĩtie nawe mangiroturura mangirorora marima-inĩ marĩa moragira nduĩra mwene nyaga ro mutuga na mũrangage we mbeca citaranyita moko nĩtwaciĩkĩra mburĩki mwene nyaga ro kũnyitĩra we ũrarongoria na ũrathaithana Teresia witũ mwene nyaga aroigua mathaithana macio arohingia merirĩria ma ngoro citũ njĩra icio cirohingũka na mĩrango ĩyo ĩrwĩhingũra ikwendaga gũthiĩ toro ngwendaga twarangie no tondũ ndatire na magongona rekei thiĩ thingira wakwa ikomero rĩa mũthuri ndĩigĩrĩre nĩtũkwaria ndĩmwendete athiĩ na mbere kũrangĩra ũma no thingu athiĩ na mbere kũrũmĩrĩra Ngai wa ma na Ngai wa ũthingu ũcio mũmbi wa igũrũ na thĩ ũcio mwene hinya ũcio tũĩ mũno tũthiĩ na mbere na kũmũrongoria ti ũhoro ndoiga nĩtũkaria rũciũ ũngĩenda kũnjarĩria na njĩra ya WhatsApp nĩ 0777 145 161 arĩa mena private number yakwa 078 tũthiĩ na mbere kwaria na arĩa mekũenda kũnjarĩria na njĩra ya M-Pesa nĩ 0722 145 161 igũthoma Patrick N Kago. YouTube yakwa nĩ Thingira wa Togno. Website yakwa nĩ www.tognotv.co.ke. Email yakwa nĩ rĩtwa rĩrĩ Togno maita merĩ tognott@gmail.com. Instagram yakwa nĩ @president_kiruma. Twitter yakwa nĩ @president_kiruma. Ũngĩenda gũthikĩrĩria radio ya Togno no ũthiĩ Zeno Radio thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Download App Store, Play Store kana App Store, download Zeno Radio, ZENO, Zeno Radio. Ha category wĩkĩre Kenya, ũcoke search Togno FM, itahĩrio rĩa ndeto. Kana
Gwito FM muciĩ wa Mũgĩkũyũ. Mũnenyaga mũrathime na mũrangĩre ndĩmwendete mũno. Gĩtonga wa Kĩoi ũranjũria kana Nyahururu no ndĩroka. Nyahururu ndĩkuo Sunday. Nyahururu ndĩkuo Sunday no waranirie na Thuo wa Wanyaga. Nĩ ũkũmũrora haha thĩinĩ wa page ĩno nĩ agũkomentĩte. Thuo wa Wanyaga no warie nake nĩgetha ũmenye harĩa ndĩroka. Kĩrĩa ndĩroka kũheana Nyahururu nĩ gĩa athuri tu. Atumia no maikarire harĩa kando ndagũre atumia atatũ tu. Ũhoro ũcio thire. Ng'ang'a wa Mũrĩgĩ thayũ mũthamaki, proud of you and God bless you. Asante. Wanjiru wa Jimmy ũtukũ mwega na mwene Nyaga kũrangĩre. Asante. Wambũgũ Mũrũgũ WM Cira wa mũhuko. Aya, asante. Kei tũkinyie hau. Ketũroka he message yaingĩra ya M-Pesa ngatha tũragũre mũndũ nayo tũtanarĩkia. Hatirĩ ĩkũingĩrĩte thutha nĩ ya mũndũ ũretwo Michael Maina, na Michael Maina twamwĩra ena ũtheri maita merĩ, na we nĩwe ũteithio wa kwanyu. Message yaku ĩingĩra 11:41, ũguo nĩ kuuga ndũmĩrĩri yaku nĩ 567. Wĩna ũngai mũingĩ mũno. Nĩ ngatho Mũnenyaga mũrathime mũrangĩre na mũgitĩre. Tũrĩkie na rwĩmbo rwakwa ndainĩte tene rwĩtagwo ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo Mapepe, ndĩna ngari ya mata, ndĩna umbuthĩ, ndĩna wa mbere, kaba tũtigane na Firo wakwa. Ndĩreciria tũigue wa mbere. Asante. Mũnenyaga mũrathime mũgĩe na ũtukũ mwega. Asante. Rekeo Kĩrĩnyaga gĩtheru kĩrogwata ira kĩrogwata. Mam Ali area kanjetagwo Magdalene Kioko. Asante. Israel kanja thayũ njamba. Anũ wa Maina nĩ thayũ rathimwo na ndũkanage. Asante. Rwĩmbo ndainĩte tene rwĩtagwo wa mbere, reke tũrũigue. And it is a true story. Atire matawa kwenda nagia nĩ wanyendete nĩndamenyire nĩ makũngĩrwo mawandĩagĩra ndemahinda makwa tũhũ na ngaga wakwa wa ngoro ndemahinda makwa tũhũ na ngaga wakwa wa ngoro ndũkanakire wĩcirie nĩwe warĩ wakwa wa mbere gĩtũmi mbere yaku ngĩrũma ndarĩ nongĩ narĩ nongĩ ngoro-inĩ ndendete ngeninĩra hĩndĩ agĩtua kũndiga ndoigire ona kwaĩri hĩndĩ agĩtua kũndiga ona maĩ ndanjĩrire Ndanjĩrire itio Kĩrĩa ndakũririe hĩndĩ ĩrĩa twendanaga nĩndakũririe kana nĩũkũmenyerera ngoro yakwa manjĩrĩirio kũnduga niĩ hane ta kingi hĩndĩ macio mothe marĩ o mwĩrĩro wa ngoro hĩndĩ macio mothe marĩ o mwĩrĩro wa ngoro ndũkanakire wĩcirie nĩwe warĩ wakwa wa mbere gĩtũmi mbere yaku ngĩrũma ndarĩ nongĩ narĩ nongĩ ngoro-inĩ ndendete ngethinĩra hĩndĩ agĩtua kũndiga ndoigire ona kwaĩri hĩndĩ agĩtua kũndiga ona maĩ ndanjĩrire akĩnduta nguo mbere yake kĩoro wathe ũrĩa agĩrwo thĩna Ani wa Maina kaiga we mũndũ ũkũhĩtĩria nĩ gũthaka na Ngai nĩ mabiũ ũkũrĩga ngoro Nikimwendo nyonagia ruo ta rũrũ kĩnyonagia kũrĩa no kĩmenyaga nĩ ũkandiga ririkanaga ũkĩmera nĩ niĩ wĩthurĩire hĩndĩ iyo ciaku cia ngoro ndioĩ no ngatuĩka maigoya hĩndĩ iyo ciaku cia ngoro githĩ no ketwo maigoya ndũkanakire wĩcirie nĩwe warĩ wakwa wa mbere gĩtũmi mbere yaku ngĩrũma ndarĩ nongĩ ngoro-inĩ ndendete ngeninĩra hĩndĩ agĩtua kũndiga ndoigire ona kwaĩri
ende agĩtua kũndigona bye ndatigire ũtũko mũtũmĩra gavana His Excellency Kabora wakũrĩa gwitũ Kiambu County Ũrĩ-inĩ the 2013 Maitawanyonĩtie maingĩ makĩrathi kĩa igũrũ kĩriganĩrwo nĩ mami na ndati mũciari ona nginya ciana citũ ndigana gũcirora rĩu ũrenda niĩ ndore kũna rĩu nĩ twatigana rĩu ũrenda niĩ ndore kũna rĩu nĩ twatigana Wazira Kiambu ndũkanakire wĩcirie nĩwe warĩ wakwa wa mbere gĩtũmi mbere yaku njobara ndarĩ nongĩ ngoro-inĩ ndendete ngĩninĩra hĩndĩ agĩtua kũndiga ndoigire ona kwaheri hĩndĩ agĩtua kũndiga ona bye ndatigire This is a true story. Sonnyfield no atĩraga Opino wĩzo Tawambea wakone arehetheta Ũtiga mũgĩkũyeri wakora gaithima Ũtatiga ndakoragwo guo watĩkire no ũgekwo Ũkainio gĩcandĩ no coke ũtigwo bara Tũgĩcoka gũcemania ũkore ndĩwerirwo na kwaheri Ĩgũtĩ ũgaria mwene nĩũkerira na ndũnyone Ũkagera biũ na ndũkanyona Ndũkanakire wĩcirie nĩwe warĩ wakwa wa mbere Gĩtũmi mbere yaku ngĩrũma ndarĩ nongĩ ngoro-inĩ ndendete ngĩninĩra hĩndĩ agĩtua kũndiga ndoigire ona kwaheri hĩndĩ agĩtua kũndiga ona bye ndatigire Endi mũndũ mwetha rĩu ũmwĩre nĩ Nyakanga mũka wa kĩrĩa borithi ciothe ngĩgũcaria wa mami ngĩgwetha mũthengera ũmenya gĩkoteni ngĩhohũraga kĩrĩo kũrĩa kwanyu gwa Kanjũ na nĩkĩo nginya borithi cianjĩrire warĩ kĩmũitũ na nĩkĩo nginya borithi cianjĩrire warĩ kĩmũitũ ũguo ndũkanakire wĩcirie nĩwe warĩ wakwa wa mbere gĩtũmi mbere yaku ngĩrũma ndarĩ nongĩ ngoro-inĩ ndendete ngĩninĩra hĩndĩ agĩtua kũndiga ndoigire ona kwaheri hĩndĩ agĩtua kũndiga ona bye ndatigire Lipo Esther Mũndũ mũtumia wa kĩmbĩmbĩ Mũndũ wa thuti Mam Ari Elvia I'm present with kĩrĩra gĩaku Ani wa Maina tiwe wa mbere Ndaigua ruo tarĩ niĩ nĩkũria Nĩkĩrũma Jopalalu waweza ithe wa Firo Asanteni sana mũgeni ũtukũ mwega mwenenyaga mũrathime na mũrangĩre Waithi wa Kamara Nayo Mũgandĩri Unja Gandĩri ũyũ meyao Asanteni sana mũgeni ũtukũ mwega mwenenyaga mũrathime na mũrangĩre ahinge mbĩrĩria Talk it up. Get him up.